Icera ritũ kaunti-inĩ ya Nyandarua muthenya wa umuthi rikwanjĩrĩria itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Wanjohi kuria aikari a gũkũ megũtarĩria uria mũtũrĩre ũtariĩ mwena ũyũ. Rĩetirwo Wanjohi nĩ kũrĩ mũndũ watũraga gũkũ mahinda ma tene wetagwo marĩ Mũmathai agetwo Wanjohi. Mũthũngũ ũrĩa rĩrokire gũkũ akora mũndũ ũcio agĩtania rĩtwa rĩrĩ na mũndũ ũcio. Gũkũ mũtũrĩre ũrĩa tũngĩganĩra nĩguo no mwena wĩgiĩ ũrĩmi na nĩguo waru, mboga, karati na minji. Ha mbeũ njĩthĩ tũrĩa hinyĩrĩrie mũno tondũ ha mawĩra nĩ tũiguaga kwĩna vacancies cioneka, ta example nĩ tũiguĩte thigari cia youth ciendekanaga gũkũ kwa county, na thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ rĩothe rĩa Wanjohi kũirwo andũ atatũ tu. Arĩa maikĩtie mĩaka gũkũ onao marĩ na ndũmĩrĩri. Ithuĩ twanererwo mbeca tugatinda horore na haha tukahĩa nĩ riũa tukainũka ũguo gũtirĩ kĩndũ tuonaga. Rĩu tukauga kwa no tũthondekerwo ũhoro wa iria no tũigue tũkenete. Kuma Wanjohi twoka itũra rĩa Gĩta, itũra rĩrĩa rĩthiũrũrũkĩtwo nĩ mĩrĩma. Wega wa gũkũ wa mbere njuge tũtirĩ thĩna wa maĩ nĩ makorwo me maingĩ biũ, na ona kĩrĩa gĩtũhĩngĩcaga gũkũ gwitũ kĩrĩa gĩtũmaga tuone thĩna no bara. Nĩ twambe tũhingũrwo thibitarĩ haha. Rĩu nyuma thibitarĩ na nyuma kũndũ kũnene Busi, na ndingĩaga ta tigiti ngĩthiĩ Busi, ndingĩakorwo ngiuma na haha haitũ nĩ ha Kĩanda. Nĩ kwarĩ watho na nĩ mekĩrĩte tũtige gũcoka kuona tũgĩtumbĩrwo irio mũtekũmenya nginya gĩthimi kĩrĩa mũrathimanĩra na mwendia kĩigana atĩa. Ũkoraga waru ĩratumwo kũndũ ĩraihire nginya gũkĩra mũtumi. Arĩmi onao marenda thithino yao ĩtambũrwo. Rĩu tũngĩrora ta karati ĩno tũrĩmĩte haha, karati ĩno tũrĩmĩte na mathĩna maingĩ mũno, no bei yayo nĩ bei ĩkoretwo ĩ thĩ mũno. Kuma Gĩta twacoka twaikũrũka nginya itũra rĩa Rũriĩ rĩrĩa rĩarĩ werũ rĩtananjia gũkũra. Rũriĩ rĩ gũkũ guothe gũtiarĩ mĩtĩ, andũ nĩ monaga kinya kũrĩa iria-inĩ kwaguo nago Rũriĩ, kwoguo andũ macũthĩria moiga kwarĩ kĩwerũ kĩtheri gũkũ rũgetwo Rũriĩ. Ta rĩu ingĩtuĩka ndauga mbu nĩ tũkũhota gũkorwo tũnyitanĩrĩte ũguo maũndũ ta tũu nĩ njiguaga tũkĩnjaka. Koguo niĩ ũrĩa ingĩhoya rĩ nĩ twĩkĩrĩrwo maĩ o ploti nĩguo andũ a gũkũ Rũriĩ rĩ matigage kũnoga. Kĩoro nĩ kĩraihũra na ihenya na mũrango wa thuri ndũrĩ, gĩtira mũrango, koguo gĩkĩ gĩa atumia nĩ kĩrathũkio mũno tondũ nĩ takĩo kĩrahũthĩrwo. Ngoro wa kĩoro kĩu rĩ thĩinĩ wa kaunti twahĩtũkirie budget ya gwaka kĩoro kĩnene thĩinĩ wa ward, na kĩoro kĩu gĩakostaga 800,000. No rĩrĩa gwokirwo gũkũ andũ mambire magĩtia tawa. Tũngĩenda barabara icio icokerwo rĩngĩ nĩgetha ciakwo ũrĩa barabara yagĩrĩire, ti gwakaga barabara ũkamĩaka kilomita 2 ĩgacoka ũgatigana nayo ĩgoka ĩgatuĩka nĩ barabara nĩ ndĩku. Na Kanyoro road na Gakoroba icio nĩ bara 5 na Nding'uri road twĩna bara ingĩ 6 tũgwĩkĩra mahiga this financial year. Aikari marauga thibitarĩ ĩno nĩ magunĩte no makahoya ĩgacĩrithio makĩria. Ngũkĩte thibitarĩ ĩno nĩ tondũ nĩ thibitarĩ njega, nĩ njũkangĩte ti rĩa mbere na ngona ĩna arigitani ega, arigitani maranyita mũndũ ũrĩa kwagĩrĩire. Ndawa mwendagĩrio mbeca cigana? Ndawa matitwendagĩria. No twende kũria thirikari itũ kana no ĩtũrehere laboratory na no twende gũkorwo na ambulance thĩinĩ wa area ĩno. Na ũguo nĩguo gũtariĩ itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Rũriĩ o tũgĩthiaga na mbere kũhungura matũra matiganĩte kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua. Mũthenya wa rũciũ mũikari wa Mairũ 4, Shamata na Ndaragwa nĩ tũgagũcerera. Maina wa Weregi ngĩribotera Inooro TV itũra-inĩ rĩa Rũriĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua.